Kũringana na aikari a Mĩrangi-inĩ kũirigwo gwa thoko ĩyo mũthenya ũrĩa yahingũrirwo nĩ Minista wa Mĩgũnda na Mĩako Alice Wahome nĩ ũndũ marigithĩtie kuona mehokete atĩ gũthiĩ na mbere kũrutĩrwo wĩra. Ũndũ ũrĩa ũratumakia nĩ thoko ĩno mũrona haha, tondũ thoko ĩno kuma hĩndĩ ya Minista okire akĩhingũra thoko ĩno rĩu ĩna kĩndũ mĩeri ĩrĩ na thoko ĩno o mathiĩ kuma mũthenya ũcio maumire noguo yahingirwo, nĩ kuga ndĩrĩ yarutĩrwo wĩra na makĩria mũno na nginya thoko ĩno matũhenetie magĩtwĩra atĩ nĩ gwĩkĩrwo wifi na nginya ona gwa atumia gwa kuongithĩria na gũtirĩ ona ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ. Koguo nĩ kuga atĩ nĩ kũhĩngĩcwo twahĩngĩcirwo na nĩ maheni maragio, nĩ kuga atĩ thoko ĩno itũ nginya ũmũthĩ ũyũ twĩ haha ndĩrarutĩrwo wĩra nĩ hinge, kũu nĩ gũkomekome. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marenda thoko ĩyo ĩhingũrwo nĩguo mahote kuonjorithĩria kuo. Na ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ thoko ĩno ndĩrĩ ĩrarutirwo wĩra. Ũhoro ũrĩa ũrĩ ma nĩ atĩ gũkũ nĩ kũraura ta ihinda tarĩ kwĩna mbura. Atumia aitũ na athuri arĩa mokaga gwĩka thoko gũkũ mokaga gũtinda maurĩirwo gũkũ na thoko nĩ yokire na ĩkĩhingũrwo. Mũrona ĩrigicĩirio nĩ mabati, nĩ kwaria ma, nĩ kuga ĩrauga ndĩrĩ wĩra ĩrarutirwo. Kumania na hau tugakorwo nĩ tũikarĩte ihinda inene mũno na nyamũ ĩkũrĩka ngona ũtarĩ ũhoro warĩ wa campaign na tũtibatie indo citũ cia mũingĩ cigokaga kũrutĩrwo wĩra na campaign nĩgetha tũke tũhenio. Rĩu ũguo ndarora ũguo ngona governor nĩ wĩra watũhara tũrutithia na ngona hatirĩ wĩra araruta. Thoko ĩyo nĩ gatagatĩ ga thoko ingĩ kĩhĩri iria cirakwo nĩ thirikari nene kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na onjoria matiganĩte nĩ makoretwo mathamĩrio kuo hĩndĩ ya kampeni cia gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Ol Kalou, ĩndĩ gĩgĩcoka ĩkĩirigwo. Thoko ĩno mũrona haha nĩ rahingũrirwo na tũkĩrwo nĩ gũteithia aikari a Mĩrangi-inĩ, no rĩu nginya haha tũkinyĩte gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe ũrathiĩ na mbere. Ona rĩu tondũ ndĩrĩ na security nĩ yanjĩtie kũiywo indo na indo icio ciyĩtwo already manihũrũire ciothe ciĩ gũkũ gũtirĩ ona ĩmwe kĩho, na nĩ twahenirio atĩ gavana Badilisha nĩ aneo na akĩgĩa kĩhenio agĩtũhenanĩria o hamwe nake. Thoko ĩno tũkwenda yũke ĩhingũrwo nĩgetha ĩteithie mũikari wa Mĩrangi-inĩ, nĩgetha ona ithuĩ ta aikari tũigue twĩna mwĩhoko wa thirikari ĩno twagĩthurire, na rĩu twona thirikari ĩno twathurire gũtirĩ ũndũ ĩtwĩkagĩra ĩtongoretio nĩ thirikari ĩno ya kaunti, tondũ thirikari ĩno ya kaunti no ya mahenio nayo gũtirĩ wĩra ĩrutaga. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.